Night of you got the I need to hair and I tail. When you ever want night of it, we got a wega, nego guacaneta muaki munenewa, papo okumaga than the twa. Korea canida inewa Saint Paul Orthodox Church, Kagira Dagureti South Constituency. Hidea madikoma mami wa MC wa mutinga owe tom meriwa idram. Duda wa motumia. Mbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Kiambu County ũgwĩtwo Honorable Anne Wanjiku wa Mũratha kũrũgama na kuga atĩ Nairobi ndĩrĩ aini atĩ ona arĩa othe mauma kuo nĩ akuma Kiambu akiuga atĩ ona arĩa anyinyi me Nairobi rĩ atĩ menda kũgĩa igweta atĩ mathiaga kũinĩra Kiambu ĩndĩ na niĩ mũceneneki tondũ ngiuma kuo ndaneo kamero ndamũririkania ona kewe mwene ni muini na ni wakuma Kangemi Nairobi ona ndithi wa irimu na wa muting'oe mamenyekeire Dagureti Nairobi ona mubuge KJ athomeire o Nairobi o ino ona nie mwene ri kande waku na ndi wa Dagureti South Constituency Nairobi we igaka ka video we ndionera gukururite ngai wakwa na ndu wa Dagureti na ndwa Kiambu tondu tugwetairwo horo wa ini na aini ayo the damaroro wodi nono no mwe wanyu guku Nairobi ndigwiciria ngai ni amukinyetie mwena ucio aini ayo the maumire gwitwo Kiambu ona mutingo yake enda kuina oka Kiambu tondu uini kuu nikuo wonekagira riu koguo ona sifa ethaga Kiambu na nikio muratuona twi guku tukire tondu riria enda gucikithia uini no kire Kiambu nigetho kyaine aini ayo the ni akwa tani ona ndiko matiga matarete raji tondu ndirona mari bururi wogeni guku mokire ti kwao andu a mokire ogeni riu andu a Nairobi tuheane itio ni undu ohoro ucio njitagwo Anne Wanjiku wa Mũratha na ni undu wa tha cia ngai ndikiri muhonoku na nini county MP wa Kiambu uria popular itagwo woman rep na ni ngucokeria ngai ngatho muno muthenya wa umuthi ahunjia a Orthodox ni ndakena ni kumuona ringi ni turiga gukorwo na inyuĩ handu ta miaka ena mithiru tugithika muthuri wetagwo Kago wa Kabuci na ndaiguire Kago wa Kabuci ni trustee wa kanitha uyu na Kago atuĩtwo muthuri wakwa koguo ni twatindanirie na inyuĩ tukiririkana kiririkano gya tene na tene ikuguo ni ngumenyaga ona umuthi kiririkano gya tene na tene ni tugugitindo haha tondu ni twagitindire o harĩa tugithika Kago rĩu ndikĩrĩ mũgeni mũno tondu tũrarĩ ona inyuĩ tũkĩririkana Kago kiririkano-inĩ kĩu gya tene na tene no rĩu mũthenya wa umuthi ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa mũting'o toguo mwakĩmuona niĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ mũini nĩ twamenyanĩire industry-inĩ ĩyo ya andũ arĩa makenaga na niĩ ũndũ ũrĩa ũmwe ndoire njũragia wa mũting'o rĩu mami wanyu rĩ oigaga nĩ arĩ mwana nĩguo ndoire ndĩmũragia mũtumia ũyũ oigaga nĩ arĩ mwana na tondu kĩrĩa anyonagia we anyonagia ciana ndarĩ anyonia manyina ma ciana no nĩ anyonagia twana ona kana ũgakwa ona kana ũgakwa ona kana ũgakwa ona ngakĩmenya Dagureti thengerĩ nĩndĩratũrĩte ndĩrirĩirie mũno gũka kuona mami wa mũting'o anjĩre thĩna wake ũkorwo wĩkĩ no kĩndũ kĩrĩa ekire kĩa mwana ũcio wake nĩ ngũrũ ĩyo na ndona tarĩ we atũkĩtie ngũrũ ĩyo njega tondũ nĩ muona tũtigire maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa mũting'o tondũ nĩ atũkenagia mũngĩrora online matikũnoka technical appearance maikaire thĩ tondũ ona ithuĩ rĩrĩa twabatara wa mũting'o ndarĩ atũrekia no maũndũ make nĩ mahĩngĩca tondũ nĩ mũigua nginya rĩtwa rĩrĩa kwĩhe rĩa industry no kĩũndũ tangĩenda gũtinda ũkĩgweta ti wa mũting'o rĩu nĩ kũrabatara mũndũ ona atua kwĩta akeĩta maũndũ mega no rĩu tondũ macio nĩ mwathurire na nĩ agĩtũkenagia that's why we are here today nĩ getha tũke tũmũririkanie o ũguo ĩrwo nĩ KJ ona ithuĩ niĩ ta niĩ mami baba akuire ndĩ form 2 mami agĩkua ndeka form 4 na nĩ ndĩyũragia kĩrĩa kĩagiririe mageterera mone kĩrĩa ngai akandua no tondũ nĩ ndĩciragia kũrĩa maroho macio mahurũkaga nĩ meyonagĩra nĩ njokagĩria ngai ngatho koguo inyuĩ cokeriai ngatho inyuĩ arĩa muonete aciari anyu makona ciana cianyu ithuĩ ona tũtioneirwo ciana no nĩ tũgwĩcokeria ngai ngatho that ngai ndarũgamirie kĩoneki gitũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire na wa mũting'o nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aigana gũkũ mamu wa wakuĩte
mudu wothe mamua wakwite ben ni turathikire mamua anyu wa mutingwendere ndawirore ri andu acio nigetha rira mwakira kwanyu mukeigwa ta muyan fortunate mukauga tutigetwo turi aingi amwe tutire mami tutire vava we are just total orphans na ni tukendaire ngai tondu wa haha turehete ngirikiriria njuge muciari anathie kiria gia bata muno kumenyererwo ni legacy iria rendete akoma mamua anyu arendete thayo kitiyo kiria mungimuhe ni guthingata thayu cio angikorwo mami wanyu arendete muikarae muiguanite gitiyo kiria mungimuhe ni guthingata kuiguana kuu tondu mweka uguo nake ngai uria ri iguru ni arituikaga wa kumurathima ni ndikwenda kuhora uteti tondu uku ni kia uku ni kavet ni Nairobi na ni ethuretwo kia buu no no ngwenda kuga undu umwe tu kaundu kamwe tuga statement kamwe ga statement kamwe kare ngiuga ni atiriri ona ni ndari kuona tugitengerio ni ma Gen Z na ni hindi niguo ndamenyire ndiri muritu muno tondu yenyarira ndatengerire ndacindire nginya icungwa ona keje igwe cia ndamucindire ni ndari wa mbere kuingira taneo na nguwita iratu na kibeti ndekorire 20th floor icio ingi ciothe ndambatire maguru itekuhumuka ngimenya mundu ahuma ni kwenda ndathina hoka ndukahuma ringi mwathani agocwo haleluya muriega mwana uyu muriega riu nindiri na uru na ndi muhonoku ninyenda Jesu na guko kira odinire githimuti akena nzige created the culture of the priest gorago the student wa priesthood korea seminary ya orthodox ohaha kiada mo dikavu witone wewe haria your eminence with your blessings na thegia wa hau na kukuria nede nisio kinya niria niko mwigwa ajuga uwi kunyitanire mutebe mutike kuruga de muhesia sai wa bypass na nihede wa tegoro honkai rimu mwathani e haki ni mimi nani anaweza kama ni mimi tagurete Nairobi manye ukakwa nyuke abu for example we mwenyewe ri ndi wakagemi we kagemi ne ku eti Nairobi e wa mutingwa nake ndi wa haha ite iti wa imoke menya kamenya kaira ha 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 tagureti muto ine PCA kogo wa mora da witikire kana wage gwitikira ona ai ni adagureti magoka ku no riu na ko ni gukire na adu amitha ba migitanie na wa muratha ni juga kaiki ngorago ndi mwana wa ndigwa uyi mafafa ni ehurukire riu mahasi gisesi yose ai ni mukisere hora oi komitu dikwata nyiki mutikirie ma ni mugutairira mwana wa tigwa imenda nigetha ona ke akione ki imenda riu ni ndikona uru ni no ndeto heanaga cia guku thi mucene mwingi tondu eke ngwire Jordani ni uru muno tukikahitia tuthii kwa ngai tukore gutire mucene no kuina gutheri wirirage kafo kiasa nene kile kuri akianda kogwe ni ndimuhega cia gututuria gukuthi na gikeno na gututura muci wa matuire tukaga e muoyo kana yatia mutikira thimuo aya thank you Jerry Fotera seseni ya musenene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitio tukia wa subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene ko ni titago musenene ki wiga tu.